Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
jakeleno todo shakwe akera noire momo bemorageri ragera goro yakwa todo rageri marutana watu bemwaki wanyoba
twambararia ruciinĩ rũrũ twakũnenehia nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ twagwĩtũkia Mwathani kuma mũthenya wa Monday twetia roho waku mũtheru roho mũrangĩri wa Jesũ twagwĩta tu ũtũrangĩre mũtũra muoyo twagwĩta tu ũtũrangĩre na itu rĩaku rĩihũrĩtwo nĩ tha ũtũrangĩre tu na tha ciaku Ngai twagũthaitha tu Ngai witũ ũkorwo hamwe na ithuĩ tũnyitĩrĩre ũtuonie njĩra yaku Ngai ũtũrekere mehia na mawaganu maitũ ũtuonererie njĩra ya matu-inĩ ũgitĩre tũnua twitũ ũgitĩre moko maitũ gatũrũme karĩ riri reke tũkũgocia we tu twakwĩhokera wiki ĩno Mwathani tũgĩtia irathimo ciaku tũgĩtia favor yaku na breakthrough roho mũtheru wa Ngai ikaranie hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria wiki ĩno we nĩwe tweta twagwĩta mũtũra muoyo ũgitĩre eroreri aitũ ũgitĩre athikĩrĩria aitũ roho waku mũtheru ũkorwo wĩ hamwe nao Ngai ithe witũ twetie hinya waku twetie tha ciaku twetie wendo waku twetie kũririkanwo nĩwe kũrekerwo mehia gũtherio na thakame ya Jesũ Kristo wa mũthingu we nĩwe twatĩa na twambararia rũciinĩ rũrũ Ngai mwene hinya wothe twetie hinya waku twetie thayũ waku twetie gĩkeno gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi gũtirĩ Ngai ũngĩ twakwĩhokera mĩĩrĩ ĩno itũ meciria maitũ reke ĩgũtungatie we wiki tu Jesũ Kristo reke ĩrute wĩra wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku awa mũthingu ngoro cia andũ aku iria cinamĩte cikĩinamũrwo harĩa arwaru magĩũkĩra na gwĩtwara harĩa makinyĩte mũico magĩcokerio kĩĩrĩgĩrĩro kĩao harĩa marigĩtwo nĩ atĩa makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũcokanagĩria harĩa monete tarĩ mũthiro wao makĩmenya nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũthundũraga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na maũtugi twagũtĩa na twakwambararia rũciinĩ rũrũ nĩ thengiũ Ngai nĩ twagũgoca nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũcokia nyũmba-inĩ yaku gũtwarahũrĩre eroreri aitũ gũtwarahũrĩre thikĩrĩria aitũ Mwathani twacokia ngatho tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV nĩ rũciinĩ rũngĩ rwega Ngai witũ twĩhokera mathaa maya tũke tũmũgoce tũmwambararie na tũmũthathaie rũciinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire kuma itigana mũthenya wa Friday Ngai akoretwo hamwe nawe o ũrĩa tũgitĩrĩte ona inyuĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ amũgitĩrĩte nĩ tondũ nĩ amwendete na wendo wa magegania ngakũnyita ũgeni ũke tũthathaie hamwe nawe twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ tandia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai tũkamũnyita ũgeni inyuĩ mwĩ haraihu na hakuhĩ ona inyuĩ me online tũkamwĩra karibuni sana twambararie Ngai na tũgoce Ngai witũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire ndĩtagwo Nyambu nĩ ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ikara hau nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akũharĩrĩirie kĩndũ kĩega metha yake nĩ mbembe-inĩ ihũrĩte irathimo ciake ihũrĩte we kwerũhĩrio rĩĩtwa eterera kwamũkĩra irathimo cia Ngai witũ tumũra kanua gaku rĩrĩa ũkũgoca rĩrĩa ũkũmwambararia rĩrĩa ũkũmũthathaia ũkĩmenyaga it's not in vain tondũ Ngai witũ nĩ arakũigua na nĩ arona koguo nĩ ndamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo amen amen.
Twagutia nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagutia nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagutia nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ona mathaa maya twakwĩhokera kiugo gĩaku. Ndungata yaku kĩrĩa ũmĩharĩrĩirie ĩgayane na ithuĩ, ĩgayane na rũrĩrĩ rwitũ na thikĩrĩria itũ rũcinĩ rũrũ. Twakũthaitha tu Ngai, ũthagathage ngoro yake gwata meciria make. Awa mũthingu we nĩwe twakwĩhokera Mwathani ũtungata ũyũ enaguo Ngai. Reke uge kĩrĩa agĩrĩire kuga kiumanĩte na kũrĩ we mũtũũra muoyo. Na ithuĩ thagathaga ngoro citũ, rangĩra ngoro citũ cirigicĩrie na mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩgetha kĩrĩa tũkũigua gĩtonye thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante Mungu wa mbinguni, nĩtwagũtĩĩa. Thank you Ngai nĩ kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ hinya ũrĩa ũtũhete. Thank you nĩ gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe chance ĩngĩ Ngai ya gũkorwo tũkĩaria ũhoro waku, ya gũkorwo tũkĩririkanania watho waku. Watho ũyũ werire Musa aririkanagia Aisiraeli. Nĩ thank you Ngai, nĩ thank you nĩ tondũ wa mũrũmĩrĩri, mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. We ũheanaga hinya, we ũheanaga ũhoti. We ũrokire kwarahũra o ũmwe witũ nĩgetha Jehova Ngai tũgĩe na ihinda rĩa gũgũthathaiya. We Jehova ũtũririkanirie, watwarahũra Ngai witũ maroho maitũ, na watwĩkĩra wendo, na watũhe kanya onaga gũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndĩrauga nĩ wega. Thank you nĩ gũtũma mũthikĩrĩria akorwo we muoyo. Thank you nĩ tondũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũrekereirie. Thank you nĩ ũtugi waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ĩno nĩ wiki ĩngĩ ĩihũrĩrĩirwo nĩ ũtugi waku Ngai. Ĩno nĩ mũthenya ũngĩ ũihũrĩrĩirwo nĩ tha ciaku Ngai. We ũtwĩciragia meciria mega. Rĩĩtwa rĩaku nĩ ndarĩthathaiya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ ndarĩkumia mũno. Nĩ ndakũgoca. Thank you Baba witũ mũrĩithi mwega. I bless your name. I bless your name. I bless your name. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndarũgama ta ngombo na ndungata yaku kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkararia mĩbango yothe ĩrĩa yumanaga na ũthamaki wa nduma. Ndakomiti kĩgongona gĩkĩ harĩ we Jehova. Ngĩgĩathĩrĩria mwaki waku wa Roho Mũtheru ũrĩa ũtheragia. Ngĩathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩihũirwo nĩ hinya na ũhoti wa gũtooria magongona mothe ma nduma, magongona ma mũcukani na agent yake. Jehova Ngai, kĩgongona gĩkĩ ndagĩtheria, ndakĩhanda rĩngĩ na kiugo gĩaku atĩ kanitha waku wakĩtwo igũrũ rĩa ihiga, nayo mĩrango yakwa ngoma ndĩkanawenyenyia ona rĩ. No weapon formed against your servant today shall prevail in the name of Jesus. Niĩ na mũthikĩrĩria, niĩ Jehova Ngai na arĩa tũragũtungatĩra hamwe nao, the entire team ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, komiti harĩ we Jehova, tũgitĩrwo nĩwe, tũteithio nĩwe, tũthamakĩrwo nĩ Roho waku, tũthamakĩrwo nĩ hinya waku, tũigue mũgambo waku, tũteithie Ngai, tũiguĩre tha. Nĩ thengio nĩ kanya gaka, nĩ thengio Ngai. I bless your name, exalt you and give you glory. Thank you Jesus. In Jesus name I pray and believe. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ agwĩke wega nĩ kuona kanya kangĩ gagũka gũkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ we ũtangĩrĩ ho tũtiũĩ tũngĩigua atĩa, no tũtungatĩre Ngai, no twĩ hamwe nawe, no tũmũtungatĩre wega makĩria. Wĩ wa bata, karibu sana.
ĩno nĩ wiki ĩngĩ na nĩ mũthenya ũngĩ Ngai witũ atũihũrĩrĩirie iheo ciake na irathimo ciake kĩondo rita. Ũguo Ngai aragwĩciria meciria mega na akũbangĩire maũndũ mega wiki ĩno yothe, na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuona atĩ nĩ akũheire mĩhũmũ. Ũcio nĩguo ũndũ mũnene wa kũgocerwo Ngai. Nĩ tũgũthoma maandĩko marĩa maratũtongoria thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, na nĩyo twĩtaga Deuteronomy. Nĩ 6 na twambie mũhari wa 4 na tũthome mũhari wa 4 na mũhari wa 5. Deuteronomy chapter 6 verses 4 and verses 5. Na nĩ ngũthoma na lugha ĩno ya kigeni ya Kiingereza, na tusome: Hear, O Israel, the Lord our God is one God. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might. Father, bless your word. Multiply your word to the glory of your name and to the satisfaction of your partakers, in the name of Jesus. Tuseme amen. Mwiroreri na muthikiriria witu ndĩrenda gũkwĩra atĩ we wĩ ũmwe wa arĩa maharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai witũ nĩgetha wĩgwatĩre mũgate ũyũ wa muoyo. Jehova Ngai nĩ tondũ wa kwenda Isiraeli nĩ amarathimire na irathimo nyingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa amaharagĩrĩria nĩ tondũ wa kwamũkĩra irathimo ici nĩ aheire Musa ngombo yake ũrĩa wamatongoragia instruction, akĩmahe mawatho na maũndũ marĩa marĩ ma kũrũmĩrĩrwo, na maũndũ maya nĩmo magũtũũria kĩrathimo kĩu ona gũtũma gĩkinyanĩre. Bwana asifiwe. Akĩmera thiĩ wĩre Aisiraeli maririkane ũndũ ũmwe, atĩ Jehova Ngai no ũmwe tu, Ngai wa Isiraeli wa gũtĩĩo na gũkumio nĩ ũmwe tu na hatirĩ ũngĩ. Gĩcoka magĩkĩrwo mũtungatagĩrei na hinya wanyu wothe na ngoro ĩyothe ona roho waku wothe. Ũguo nĩ ta kuuga we mwene na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo thĩinĩ waku, ũtugi ũrĩa wothe ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai, wĩ wa Ngai, na indo ciaku ciothe nĩ cia Ngai. Kwoguo mawĩko-inĩ maku mothe ũbatiĩ gũteithia Ngai ũcio wa Isiraeli. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ, teithia Ngai na ngoro yaku yothe ũmwĩrutũrũrĩire, teithia Ngai na roho waku wothe, teithia Ngai na hinya ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Reke Ngai agocwo. Nĩ ta kuuga atĩ wĩrekererie, in other word wĩrekererie, tondũ nĩwe wathĩtwo nĩgetha ũmaintaini irathimo cia Ngai, nĩgetha irathimo cia Ngai ũciĩgwatĩre, nĩgetha irathimo cia Ngai ũtũũre wĩnacio. Nĩ kũrĩ wĩra ũkũruta, nĩ kwĩrekereria Ngai na ngoro yaku yothe na roho ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku wa kũmũtungatĩra, ona nginya hinya ũrĩa akũhete wa mwĩrĩ. Hinya ta ũcio nũgamĩte naguo haha nĩ wa Ngai. Hinya ta ũcio ndĩraria naguo nĩ wa Ngai. Thauti yaku, ngoro yaku, meciria maku ciothe nĩ cia Ngai. Iheo iria ciothe wĩnacio cia kũina, mũgambo mwega, thauti njega, ciothe nĩ cia Ngai. Meciria matheru, meciria mega, ciothe nĩ cia Ngai. Ciothe cirekererie Ngai ihinda rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Tũthathaiye Ngai hamwe nawe, na Ngai witũ nĩ egũtigwo Ngai nĩ mũkenu na tuongereire wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumũra kanua gaku rĩu wambie gũkĩmwambararia. Rekereria ngoro yaku
rekereria meciria maku, murekererie ngoro, murekererie meciria. Anza kumwambia, wewe Mungu wangu, ninatii amri zako, nimesikia na ninatii. Nĩndaigua ũrĩa wanjarĩria Ngai, na ũrĩa ũkwenda njikare wiki ĩno, na ũrĩa ũkwenda tũtwarane mũthenya ũyũ, tondũ nĩndĩrirĩirie irathimo ciaku, tondũ nĩũndathimĩte, na nĩngwenda ũtũũrie irathimo ciaku thĩinĩ wakwa. Nĩngwenda ũndũrĩrie kĩheo gĩkĩ ũhete gĩa gũkũinĩra, nĩngwenda ũndũrĩrie kĩheo gĩkĩ ũhete Jehova gĩa kũhunjia kiugo gĩaku na kuabudu na kuinua. Wĩyoere ngoro ĩno Ngai, wĩyoere meciria maya Ngai, wĩyoere mũgambo ũyũ, thauti ĩno, wĩyoere Ngai, wĩyoere Jehova, cihũthĩre ũgocwo nĩ tondũ wacio. I bless your name my God, I bless your name my God, I bless your name my God. Ambararia thauti yaku kwĩ Ngai, nĩtũmwambararie thauti kwĩ kũgwa mũciĩ, wĩ nyũmba. Ambararia Ngai witũ thauti yaku, ona ũhurũkĩte hau ũhurũkĩte. Ambararia Ngai thauti yaku, gĩa na ndagĩka ĩmwe ya kũmwĩra we wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũmwe tu. Ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikwĩhoka na wĩra ũrĩa ndutaga, ndikũũtua Ngai yakwa. Ndikwĩhoka ũcio ũnyitagĩrĩra kana ũndeithagia, ona ndikwĩhoka ũrĩa ũnyandĩkĩte. Ndikũmũtua Ngai yakwa, ndigũtua wĩra ũcio ndutaga Ngai wakwa. We nĩwe Ngai wakwa, mũtheru wa Isiraeli, we nĩwe ũndũirie, nĩwe ũnginyĩtie hau nginyĩte. Oh my God, my Father, mbeca iria ũhete ndigũcitua Ngai yakwa, connection iria ũhete ndigũcitua Ngai yakwa. Oh my God, we Jehova Ngai nĩwe ndatua Ngai yakwa, we Jehova Ngai nĩwe ndatua mwĩhoko wakwa. Nĩkĩo nĩngũgũtĩĩa, ngũgũtĩĩa na mwĩrĩ ũyũ, ngũgũtĩĩa na iheo ici, ngũgũtĩĩa Ngai na kĩrĩa ũndugĩte nakĩo. Ndauga nĩ thengio, ninakuinua Baba yangu, ninakuinua Mfalme, ninakuinua. Fungua kinywa chako, ni wakati wa kumwabudu Bwana. Tumora kanua gaku, tumora thauti kanua gaku, ambararia thauti yaku, reke Ngai witũ ematuine one kũmũhoya gwaku, kũmũthathaiya gwaku, kũraumana na ngoro thĩiniĩ, ti tondũ wa mahinda na mathaa, kũraumana na ngoro thĩiniĩ. Oh my God, oh my God, oh my Father, oh my Redeemer, Ngai mwega na mũtugi, wewe Ngai wa Israeli, na wewe Ngai wakwa, we hinya wakwa, we ũteithio wakwa, ninakuabudu. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire gũtuĩra gũkumia, gũtirĩ Ngai ũngĩ ingĩiganania, haufananishwi Baba yangu, haufananishwi Mwokozi, haufananishwi. Siwezi nikakufananisha na pesa, siwezi nikakufananisha na nguvu ya mwili, siwezi nikakufananisha na connection, siwezi nikakufananisha na mzazi, siwezi nikakufananisha na mume wangu, siwezi nikakufananisha na mke wangu, siwezi nikakufananisha na biashara yangu, siwezi nikakufananisha na kitu chochote. Ningekulikithania na mwana wakwa, ningekulikithania na kũrĩa njikaraga, ningekulikithania na nyũmba ũhete, ningekulikithania na ngari ũhete. Wewe Ngai, wewe Ngai, ningekulikithania na iheo iria ũhete. Wewe Ngai wa mwanya, ndũngĩlikithanio, ndũngĩlikithanio. Mwĩre Ngai wakwa ningekulikithania, mwĩre Ngai wakwa, Mungu wangu haufananishwi. Mwambie Mungu wangu haufananishwi. Wewe ni Jehova, wewe ni Jire, wewe ni Nisi, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni mshauri wangu, wewe ni Jehova, wewe ni nguvu, wewe ni uwezo, wewe ni Mungu wa baraka. I give you glory. Makazobo yandarabo yantelebo shanda. My God, lift up your voice to the Lord. Lift up your voice to the Lord. Atumora thauti yaku miambararia kũrĩ Ngai, ambararia thauti yaku kwĩ Ngai, rekereria the edifying tongues, ashiria ndimi ambazo zinafaidi, sikuongoze katika ulimwengu wa roho. Ramakatobokozeketeka ya
ashiria ndimi, ashiria the edifying tongues, zenye zitakuingiza katika ulimwengu wa roho, zitakusaidia ukapenya katika roho. Rakabokozeketeka maeriba yandorobo yande riadoria rimakatabayando. Jesus Christ, you are the Lord. My God, my Father, umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Ni mimi umenitendea, umenipa uhai, umenipa kibali. Niko hai, ninaona, ninasikia, ninaweza kutembea, ninaweza kuhisi, ninaweza kunusa. Oh, rabakatabayande maeri kurinarida rekeria kuria kana ninuveruza nima kutendeyande. Oh, rabababashanda. God of great power, God of great power. Hawezi kulinganishwa, hawezi kulinganishwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba, wewe ni kimbilio, msaada wa karibu, Mungu wetu, Mungu wa baraka, Mungu wa ushindi, ngao letu, kimbilio letu. Wewe God, we muhonia, we ndagitare, we mwalimu, we hinyawito, daily bread. My Father, my God, my power, my shield, my buckler, my all in all. Rakabokozeketepelera, rikuriatarida, yandoroyende, lamakotibarandoria ribayando. Oh, rikitikilibarida, rimakatayande, boboboshanda. Ashiria kila kilicho ndani yako, ashiria nguvu yako, ashiria kwake Mungu. Wacha jina la Jehova litukuke, wacha jina la Mwokozi litukuke. Tukuza jina la Jehova katika nyumba yako, tukuza jina la Jehova ukiwa kwa
yako. Thank you God. Thank you God for your divine visitation. Ugesharara mwera na mudhikirania eneo wake. Ugesharara Jehova Ngai. Timweno twenayo. Ugesharara kigokona inegi yako. Ndagotea. Ndagotea Ngai. Ndakwenyeheria Ngai. Ndakoherera Ngai. Ndakoinamirira Ngai. Ndagokumia Ngai. Ndagotea. Thank you. Thank you. Somebody say thank you. Somebody say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Never Kai. Mobi wa igoro nane kihoti wa mothe. Never. Mwana moyo mutuliria mutorori. Never. Mwere never. Nevikie dire. Nevikie no. Never neirathimo ciaku. Never tondu ndukunjagarara Kai. Ndukundiganirwo Kai. Nĩnjũĩ ũkũnjĩka maũndũ ma ũtugi. Naamini baraka zako. Naamini uwepo wako. Naamini utawala wako. Naamini wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu. Oh, thank you Jesus. Haufananishwi Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Raise up your voice. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi. Inua sauti. Haufananishwi. Thiĩ mbere na kũina hamwe na ithuĩ. Thiĩ mbere na kũina hamwe na ithuĩ. Tũkiuga Ngai witũ ndangĩigananio. Ngai ũyũ mũtheru wa Isiraeli ndangĩigananio na ndangĩringithanio. In the name of Jesus.
wetu haufananishwi. Haufananishwi na kitu chochote asubuhi ya leo. Haufananishwi Baba yetu. Wewe uishie milele asubuhi ya leo haufananishwi. Tumekuona kwa njia ya kipekee. Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu. Hautoshanishwi, haufananishwi. Unaleta baraka za kiajabu Baba yangu. Unafanya mambo ya kiajabu Mungu wetu. Haufananishwi na mtu yoyote. Haufananishwi na jambo lolote. Wewe ni Mungu mkuu. Hakika wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi na jambo lolote ishie milele. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Haufananishwi. Haufananishwi Jehova. Wewe ni Mungu mkuu. Haufananishwi na Mungu yoyote. Haufananishwi na miungu ya duniani. Wewe ni Mungu. Asubuhi hii ya leo tunasema ufananishwi, kwa maana ufananishwi wewe. Wewe ni mkuu. Wewe ni Baba mwaminifu. Wewe ni Baba mweza wa yote. Hakika haufananishwi, haulinganishwi, hautoshanishwi. Oh God, you cannot be compared. Wewe huwezi kuwa compared Mungu wetu. Dokigana nekagai. Dokigana niana keno gya deno. Dokigana niana sakare muhurayo wario. Dokigana niana kashemi yana no ilera hoyo wa deno. Hakika haufananishwi. Haufananishwi na kitu kingine. Yeah.
Kunete gaira
tunasema ni wewe Bwana, tunasema ni wewe Bwana. Tulio hau haguthathaia Ngai, tulio hau haguthathaia Ngai. Wewe waingira thĩinĩ wa mĩtambo thaa ici, nĩ mũthenya wa gũthathaia Ngai, nĩ mahinda ma gũthathaia Ngai. Twendie-inĩ thiku cia gũthathaia Ngai, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, tũrathathaia Ngai wa Isiraeli, tũkĩmwĩraga nĩwe Ngai, tũkĩmwĩraga nowe Ngai, nowe wiki wa gũtĩo, nowe wiki wa kũgocwo, nowe wiki wa kwambarario, nowe wiki wa gũtũgĩrio. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ, ngoro-inĩ citũ gũtirĩ Ngai ũngĩ, mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ Ngai ũngĩ, mĩikarĩre-inĩ itũ gũtirĩ Ngai ũngĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtirĩ na Ngai ũngĩ. Nowe Ngai wa Isiraeli, nowe Ngai wa Isiraeli, nowe Ngai wa Isiraeli.
Ngai gwatakĩra gĩthĩinĩ wakwa reke gĩkũgoce ngoro yakwa na mĩambararia kũrebe ngoro yakwa nĩgũtĩĩte ngoro yakwa nĩgũtĩĩte gwataka nua wakwa mĩhũmũ yakwa rũrĩmĩ rwakwa nĩrũkĩanĩrĩre ruge Jehova nĩ Ngai Jehova Ngai nĩ kĩhoti Jehova Ngai nĩ mũrũi mbara mũnene na kuabudu na kuheshimu na kuabudu baba yangu ndagũthathaiya na kũinamĩrĩra. Thank you Jesus, thank you Jesus. Goca Ngai wĩ mathĩna-inĩ, goca Ngai wĩ moritũ-inĩ, goca Ngai wĩ mbara-inĩ, goca Ngai wĩ hagũrĩ ũrĩ na ndwari ũkĩrĩirwo wagĩte mbeca wĩna mathirĩ goca Ngai wĩna mĩrimũ goca Ngai Paulo na Sila na kũgoca magocire Ngai magĩthathaiya Ngai nayo mĩrango ya igera ĩgĩtuĩkanga mathĩna marotuagwo nĩ hinya wa Ngai ũkĩgoca Ngai ũhorwo nĩ Ngai ohoka cioho-inĩ ohoka ndigithĩ cia ngoma ohoka mĩnyoro-inĩ ohoka ndakwanĩrĩra wohoke find your joy again be joyful again amũkĩra gĩkeno amũkĩra riri amũkĩra thayũ amũkĩra wega wa Ngai amũkĩra kuohorwo amũkĩra kũhona tũgĩthathaiya Ngai tũkiuga nĩ mũtheru Ngai witũ nĩ mũtheru Ngai witũ nĩ mũrũi mbara mũnene Ngai witũ nĩ mũhotani mbara Ngai witũ nĩ Ngai witũ. Oh, we bless your name Father, we bless your name Father, we bless your name Father, we exalt your name. Nĩtwagotera ndagũkumia niĩ ngoma yaku ndebe-inĩ mwanya ndagũkumia. Oh God, from the bottom of my heart ndagũtĩa wĩkaga magegania na ũgatũranjĩra ũtũtũragia ũgatũmenyerera ũtũroraga Jehova gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ ũtũroraga gũkĩra nyamũ cia maaĩ-inĩ ũtũroraga Jehova gũkĩra nyamũ cia gĩthaka nĩũtũroraga nĩũtũinamũraga nĩũtũgiragia maithori nĩũtũhumbaga riri nĩũtũrutaga korokoro-inĩ nĩũtũtagũragĩra mĩtego wewe Ngai we Baba Ngai ũmwe wa kwĩhokwo Ngai ũmwe tu wa kwĩhokwo mũtheru wa Isiraeli Ngai ũmwe tu wa kwĩhokwo we warĩ na maithe maitũ warĩ na Musa warĩ na Isaka na Jakubu we ũrĩ Ngai mũteithia wa arĩa atheru nĩndakwĩhoka nĩndagũtĩĩa ni wewe tu Bwana ni wewe tu tumaini ni wewe tu kimbilio ni wewe tu msaada wetu ni wewe tu tuokoe ni wewe tu tushindanie ni wewe tu tupeleke kiwango kingine ni wewe tu utimize ahadi ni wewe tu utimize ukinyanerie morathi utotuge Ngai niwe tu mwĩhoko witũ niwe tu ũteithio witũ niwe tu Baba nowe tu Baba nowe tu ndakwĩhokera ngoro ici nowe tu ndakwĩhokera ngoro ici nowe tu ndakwĩhokera aya makwĩtĩkĩtie tetia hinya waku tetia irathimo ciaku tetia ũtugi waku tetia kuohorwo nĩwe ũthiũ waku ũtwarĩre ũthiũ waku ũtwarĩre Ngai ũthiũ waku ũtwarĩre manake ni wewe tu ni wewe tu wa kutumainiwa ni wewe tu wa kuaminika. Thank you Jesus. We worship you Jesus. Thank you Jesus. Miaka ikumi na ere Baba kameno kanga kinyamurata umuthi nĩguo mũthenya wakwa nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya miaka ikumi na ere Baba kameno kanga kinyamurata umuthi nĩguo mũthenya wakwa
Thank you, God the Father.
Thank you, God the Son. Thank you, God the Holy Spirit. Oh, we worship you. Oh, we worship you. Asante Yesu, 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 kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako,
we exalt you. There is none like you. Thank you for this far. Thank you for being our God. Thank you for protecting us. Thank you for loving us so much. We worship you and we adore you this morning. Thank you. We honor you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwirori wa Theophilus TV twacokia ngatho nĩũndũ ũrĩa wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, watwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie, twakũ-welcome, twakũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, na thaa ici Ngai nĩagũkinyĩirie mathaa mau, nĩ spirit time icio ciaku, time ĩyo yaku nginya haha twakinya haha. Ngai akũrathime na wĩkage maũndũ mega. Ningĩ twoka ngahonoka na ngenda Jesu nĩ kũhonokia na kũndũ ũmwe wa rũũru rwake, nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo tũkorwo na hinya wa gũkinya kĩongona-inĩ o mũthenya gũcokia ngatho na kuga nĩ wega. Tuma ndĩ-inĩ ndiku, ndiuma ndĩ nyika, nĩtuma na Pastor Moi, niwe uma na kiugo ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Nĩtuma na Nyambu, niwe gũtũtongoragia intercessory. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Na nĩtuma na Minister Shiro, nĩtuma nake agĩtũtongoria ta soloist ndĩ-inĩ ndiku cia gũthathaiya, agũtũtongoretie ta soloist. Niĩ ndakũnyitĩra mwena wa kĩnanda. Nĩtuma na Njatha auma drum set-inĩ, niwe ũthakaga drum set, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Handũ-inĩ handũ a kamera na producer Kush, twacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega, na mũririkanage amũmenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe, mũroremia gũkumia nginya mawĩra-inĩ manyu. Ngai aromũrathima na mwĩkage maũndũ mega. Nginya tuonane mũthenya wa rũciũ. Ngai amwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom. Amen. Majina yote mazuri ni yako,